Ini wa President Muhagurere Gathegachagua riu ni ayumiritie na kuhoya muingi wa gitaro kia Mount Kenya witikire kuiga thayo kumana na itua riria rikumana na cira wa kuhagurwo gwake, akiuga we ni hariirie na itua o riothe angituirwo gwakinya ni ndeto ciegie giturwa kiu. Oho Gachagua ni ahoete muingi kuhoera President William Ruto gutua matua ma ugi wathani-ini wake, riu akiuga maundu mangiaga gucenjia ma mwathanire bururi waya guthie na mbere na kuhaguka makiria kiwonjoria. Mwandiki witu Bataru wa Mwangi ni oratuithiraniria ici. Deputy President, what he has got. Ni muri andu oge gutiri undu mukunini kwirwo ni mundu inyuĩ muthomaga marũa me bahasha gutiri undu mutoi na ndimucokerie ngatho ni kuiga thayo na gukirĩrĩria kuri andu aingi mareciragia ati mangitukirira ati ajumbe no itu ni makumira barabara makie tairi mahinge barabara manegene matitoyo wega ithuĩ tukiraga tugakira ki kandi gwo twekaga gwenda mukire ki na mutikarie ithuĩ nitwohagira no turirikanagerwo. Ndiraigua andu makiuga maundu maya marekwo ati miaka 3 ni mingi andu makuriganirwo na kumera maria twekirwo ni muthungu no turirikanaga maria twekirwo ni Moi miaka 24 no twekate ona maya tutingikate. Inyuĩ mukire muthie na mbere na mawĩra manyu na tuige thayo. Niĩ ndina mwĩhoko mũnene mũno atĩ magoti maitũ ũguo wakiri ũcio umaga haha ego nĩ makũheana kĩhoto wĩrĩgathi wa Gachagua kũrĩ andũ arĩa mamũthurire na kũrĩ andũ a Kenya. O ũrĩa kũrĩtuĩka kwenda kũria andũ aitũ mũige thayo nĩ twĩhoke Ngai tondũ Ngai nĩ wa ciama nyingĩ no wa magegania. And we want to ask the people of Kenya to pray for our President, Dr. William Ruto, to give him wisdom to navigate the challenges affecting the Kenyan people. Our people are feeling helpless because of economic adversities, because of overtaxation, because of failing health systems, and the President has a big job to do. Tuigatana njuguma mauge tuinuke nyumba ĩno itũ ndĩrametika moko-inĩ mega. Na tukiogokera riboti ĩngĩ nĩ atĩ kĩrĩndĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ nĩ meyumĩririe thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kabete Technical mwena wa Kabete gwetha mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ wa Qatar. Mĩhang'o ĩrĩa ĩratwarithio na mbere nĩ Ministry ya ũruti wĩra nĩyo Labour. Mĩhang'o ĩno ĩingĩrĩte thikũ ya gatatũ ũmũthĩ na kũringana na Minister wa Labour Alfred Mutua nĩ atĩ ona thengia wa namba nene ya mbeũ njĩthĩ gũkorwo mathomeire kothi itiganĩte cia moko, aingĩ ao matikinyanĩirie ikĩro iria irendekana mawĩra-inĩ marĩa marĩho. Wambui wa Njuguna nĩwe na riboti ĩno. Muthi wa gatatũ mĩhang'o ya gwetha mbeũ njĩthĩ arĩa makinyanĩirie ikĩro cia kũruta mawĩra matiganĩte ma moko bũrũri-inĩ wa Qatar nĩ thire na mbere thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kabete. Namba nene ya mbeũ njĩthĩ nĩ meyumĩririe gũthũrimwo o ũndũ ũmwe na kũgeria mũnyaka wa kwĩgwatĩra mĩeke ya mawĩra marĩa manĩrĩirwo nĩ thirikari. Minister wa Labour Alfred Mutua oigĩte ona thengia wa gũkorwo namba nene ya mbeũ njĩthĩ nĩ mathomeire kothi ici, aingĩ matikinyanĩirie ikĩro iria irabatarania mawĩra-inĩ marĩa marĩho. Unaambiwa asha gari, wengine wanaasha gari inashindikana. Mtu anajiita dereva. Wengine wanaambiwa follow this lane, go straight and turn right. Akifika turn right bila kuweka signal anatoa mkono nje vile tunafanyanga na matatu. Anaanguka. Thĩinĩ wa ikereka rĩa mbere rĩa mĩhang'o ya ũthũrimi, Mutua oigĩte andũ 3,000 nĩo matanyĩtwo kuoywo. Na mbere augĩte marĩ na matanya nĩ gakinya mũthĩ wa rũciũ
mbere ya woyani ũcio ũtirihĩtwo mathainĩ ma mĩaraho. Carpenters, masons and scaffolders. Hao ndio watakuwa wanafanya kesho, and drivers. The other masons wamemaliza, wengine some other places, some plasterworks wamemaliza, painting wanamaliza. Amwe arĩa matanahĩtũka gũthũrimwo gũkũ moigĩte matigũkua ngoro, kũrĩa ningĩ makaĩte gwĩkururia kwa mĩhang'o ya ũthũrimi na woyani. Hapa hakuna kujuana. Haijalishi wewe ni nani, mtoto wa tajiri, mtoto wa maskini, unakuja hapo unajaribu bahati yako, unapata. Reko nginya nyingire thiini ndero mathie raji eterera nginya hwaini na no ngugieterera tondu nie ni wira ndiragibatara na ndira mutumia na ni muritu ni. Ona kuri uguo umwe wa aria mathurimirwo na kuhituka thiini wa wira wa kothi ya uruti wira wa thitima ataririe gikeno giake kuona ni munyaka ekugeragia, akiuria arunake aria mathomeire kothi ngurani cia moko gwetikira kwiyumiria na kugeria munyaka. Ni kazi nimekuwa nikifanya nikiwa shule, nimefanya and then nikakuja kwa field, nimefanya almost for 1 year, ni kwa experience. Mieke ya mawira iria thirikari yaniriire kuri ya Kenya ni hamwe na manathi, matereba, arugi, aruti a wira a mikawa, andu a gutheria gatagati-ini ga kothi ingi. Marabo we waingira thiini we wago hanini uguo korwo gwithiri ukerwa mbe ume riu ona ukerora uguo ugutibea ni mabati mahe mundu chance njega nacio nginya macini iria mararehe gukwa ndumeke nacio interview ri nacio to njega to ni nyamu ni ta nyamu cirakomete handu barabara irokiririo nicio andu maroka kwere nacio munyaka guku handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna. Na tugithie na mbere na riboti ingi ni ati atongoria na arũĩrĩria ihoto cia ũmũndũ ni makomithitie kunyitwo migwate kwa umwe wa ateteri ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi ari muciĩ gwake Waĩwaĩra na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩguo kumenyekanire harĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Kamũkũnji gũkũ Nairobi. Atongoria aya ni mokĩrĩire gĩko gĩkĩ na makiuga kũrĩ na gĩkundi kĩa maabitha a borithi arĩa makoretwo makinyita andũ migwate ta ũrĩa Wangũi wa Mũirũrĩ aratarĩria. That there is a special abduction stroke killer squad which is comprised of both police and army officers. And this squad, we are told reliably, is based somewhere in Karen near the DP's residence, and another wing of it is based in Orepolos in Kajiado. These people also are joined, and mainly this squad is drawn from Dr. Ruto's ethnic community. We are not saying it's all members of the community, but this squad is made up of people he has picked from his community. They are also joined, we are reliably told, by foreigners, fellow East Africans from Burundi, from DRC, and from Uganda. And God knows where else. Andu aria maratongoria thirikari ya Ruto ti andu maretwo ministers. Hena gatimu ke hau aria murona makuite mabeca na imondo makiurura guku magacoka makoya tugege tungi mandu akunya mutingoe kuma Nyanza kuma Central kuma Mambatha kuma na guku kwa Aria kuma na kura kungi twina ugwati munene muno ni undu wa ukoroku wa andu na ni undu wa andu kwiyenda nikio tuguthira. He's been taken because of the Stanchart marathon. He sent something about Occupy Stanchart, and it was very clear. He said that people need to be safe, people need to just wear flags. When did it become a crime that to wear a flag in this country you will be arrested for? In the last 1 week alone, over 7 women and girls have been killed. And the idea was to send this message so that security agencies can do their work. We continue to see is picking up of citizens who are trying to exercise their freedom to picket, to exercise their constitutional rights without reasonable cause. This is, as per the OB that we have seen, he's been charged with incitement to commit violence. However, these are charges that he could have been summoned here to answer to any charges. Aciari, arutani hamwe na arutwo a thukuru wa Kirangi mwena wa mbere ya Mũhuro kaunti-inĩ ya Embu ni matetete ni guthuka kwa irathi cia thukuru uyu undu uria umatigite miturire yao iri ugwati-inĩ.
maugĩte irathi nyingĩ ciakĩtwo na ndoro, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩra ciana nyingĩ kũrwara mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na heho ta thĩna wa kũhuhia hamwe na gũikara na hahũ ya kũmomokerwo nĩ irathi ici. Nĩ morĩtie thirikari hamwe na atongoria mwena ũcio metĩkĩre kũnyitanĩra na mateithĩrĩrie gwaka irathi cia kĩrĩu nĩguo arutwo mahote gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno. Icera-inĩ ritũ thukuru-inĩ ũyũ wa Kĩrangi ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa mbere ya mũhuro, tũracemania na mbica ya irathi thũku, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa macũngĩrĩirie arutwo kwaga gwĩka wega igeranio-inĩ ciao. Arutwo wa kĩrathi kĩa natharĩ no tumagĩte na mũnyaka wa gũthomera irathi-inĩ cia mahiga, kuona arutwo acio angĩ mathomagĩra irathi-inĩ cia ndoro, ũndũ ũrĩa woigaga mũtũrĩre wao hatĩka-inĩ makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwĩna mbura, amu nĩ magũmagĩrwo nĩ heho nyingĩ. Klasi zimejengwa na matope, wakati wa mvua tunapomokewa huko, wakati wa baridi huwa tunatetemeka. Watoto wetu wanangonjekanga homa sana kwa sababu ya pumbi. Huku kwetu kuko na mashinda sana. Kwetu hata hatuna maji kwetu ni shinda. Kupata maji kwetu ni shinda. Watoto ndio wanakunjanga na maji shuleni. Huku kwetu hakuna maji. Maugĩte ona cioro iria arutwo mahũthagĩra irĩ na thoni, amu nyingĩ ciacio itirĩ na mĩrango. Arutani makiuga arutwo aingĩ nĩ magomeirwo nĩ mĩrimũ ya kũhihia kumana na rũkũngũ. Tunaenda choo hasina milango, tunaomba mtujengee choo kwa na milango. Mimi ni mtu wa grade 6, ni mkubwa, naenda choo hasina milango, nakunja watoto wengine wakiwa wananichungulia. Oho makiuga nĩ magomeirwo nĩ moritũ ma gũthomithia nĩ ũndũ wa kwaga indo cia gũthomithia na gũcũngĩrĩria moimĩrĩra moru ma arutwo igeranio-inĩ. Staff room hakuna meza, hakuna kalamu za kutosha, chaki ni problem, na pia kuna na joto sana. Tungeomba serikali tutengenezee a good staff room, tuishi kama walimu wengine wanavyoishi wakiwa hali pazuri. Mũrũgamĩrĩri rũhonge-inĩ rwa gĩthomo Pithoni Nguru augĩte thirikari ya kaunti nĩ ĩthondekete irathi igĩrĩ njega thukuru-inĩ ũyũ, kũrĩa orĩtie mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ gũteithĩrĩria aciari mĩhang'o-inĩ ya gwaka irathi njega. Ametujengea darasa moja ya PP1 na PP2, na pia hao wengine hawana madarasa. Wakitoka huko PP1 na PP2 wakienda grade 1 hawana madarasa huko tumejenga na matope. Sasa tunaomba hao wengine watusaidie na madarasa. Hili darasa lenye tumejengewa na county litatusaidia wanafunzi wetu kuwasomea pale, na wanakuwa wametosheka na kuwa mahali pasafi. Hawatakuwa wanaanguka vibaya, hawatakuwa wanashikwa na vumbi, lakini watakuwa wakisalia wakiwa smart. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Riboti ĩyo ya Francis Mwangi wa Wawĩra nĩyo gũtũnengereria mweke wa kũhũmũka, no ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria. Enjoy StarTimes Sports all month long. Buy a StarTimes decoder at our business halls or dealership countrywide to experience passion from the heart of Saudi Arabia's most electrifying football league. This is absolutely wonderful. Renew your subscription today. The thrill of every La Liga goal, the intensity of every Bundesliga match. Coming down. Feel the passion, the power, and the pride of world-class football as the best teams battle it out for the sound of victory. Renew your subscription today. StarTimes. Enjoy digital life. Days since the last day of last season, we are ready to do it all again. Phil Foden is having the season of his life. Brilliant! Just brilliant! That is quite something! Dial *423# gets DSTV Compact for 3,700 Kenya shillings and connect to all the football you want on DSTV.
Maya ni mohoro ma Kameme TV. Mwiroreri ni ndacokereria tungetie mangi maria matigarite na ni ati maita maigi thabari ya ureri wa ciana iri na mawathe ndikoragwo iri huthu undu uria tigaga aciari aingi makuite ngoro magicurania kana ciana ciao ni igakinyanira ithome na ciirugamie ta ciana iria ingi miturire-ini. Kirari gikeno thukuru-ini wa Tower Valley mwena wa Kiambu kaunti-ini ya Kiambu riria aciari marakenagirira ciana ciao igikira gikiro kingi imwe cia ciana ici iri na mawathe ngurani. Mwandiki witu wa Ngui wa Muiruri niwe tuhaririirie riboti ino. Gikoragwo kiri gikeno kia muciari o wothe kugia mwana utari na thina wothe no undu uyu ungihanika ni utigaga uthinikanitie aciari aingi kuona undu uria muritu ukoragwo ari gwitikira mwana waku ari na thina. Thukuru-ini wa Tower Valley mwena wa Kiambu ni kwa aciari maragomanite hindi ya graduation ya ciana ciao cia PP2 gikeno kiao ari kuona ciana ciao igikira gikiro kingi o ta ciana iria ingi thengia wa mawathe mao. Karo Muthoni Mathenge ni nyina wa ciana inya agitariria uria kihinganda giake akorire endete kwiikaria na agikinya handu agikorwo ndarakinderia na ndaragia na ta aciari magiteaniria maya mothe na kinya ihinda ria kuingira thukuru makimutwara no gutire thukuru waikaraga nake ihinda iraya kuona ndangĩikaranirie na ciana iria ingĩ na haha niho mambĩrĩirie kũmatha ũrigiti makiria. Tugĩciria atĩrĩrĩ tũmwĩkithie test ya matũ na akĩrutwo some liquid matũ agĩthimwo akĩrwo sawa na iguaga twaheirwo marũa tũkĩrwo mwana ũyũ wanyu rĩ anga ndarĩ biũ na ndangĩikara gũkũ na ciana iria ingĩ. Tũkĩambia gũthiĩ thibitarĩ gwethana na maũndũ ma therapy tũkĩrwo ena condition ĩtagwo autism. Na ngĩgakinya kuona thukuru ũyũ wa Tower Valley Muthoni acenjetie mũrũwe thukuru ta inya akiuga thukuru ũyũ nĩ ũkoretwo ũrĩ ũguni kũrĩ mũrũwe. Esther Wangeci arĩ na rũgano ta rũrũ rwa ciana ciake igĩrĩ iria ũmũthĩ arauga ateithĩkĩte kũhĩtũkĩra therapy. Tũteithia muno tukiona cukuru arithomaga na the same time ageka therapy. Ici ni araria hiyo brain damage ingemletea shida za kukuwa na delayed milestone. Ni shule za serikali kitu naweza waomba wafanye ni kwamba wakuwe na wale occupational therapist. Wangeci akiuga gwĩtĩkĩra atĩ mwana waku arĩ na thĩna nĩrĩo ikinya rĩa mbere rĩa kũmũteithia. Muthoni akiongerera kũrĩ irio utabatie kuhe ciana ta ici. Si jambo rahisi hiyo naweza sema kabisa. But wakati umeikubali sababu hapo ndio safari inaanza. Cukari nĩ ũtũmaga ciana icio cikorwo mũno hyper na ngano kaba tũtikarĩ tondũ mũtikũrĩa mũkĩhithaga. Kwĩ supplements njega cihotaga kũmateithia rĩngĩ digestion koguo kahota kũmwethera indo ta probiotics kwĩna minerals ta calcium, vitamin C. Vivian Asali nĩ mũrutani thukuru-inĩ ũyũ akiuga thabarĩ ndĩkoretwo ĩrĩ hũthũ na kĩheo kĩnene kũrĩ we nĩ aciari kũmũhoyagĩra. Akiuga harĩ na bata mũnene wa arutani kũmatha ũgĩ makĩria wa gũbundithia ciana ta ici irĩ na mawathe. It isn't a joke at all. You see mtoto mmoja, yeye mzazi wako na mmoja huko kwako. Mimi all I ask from my parents akiwa niombe tu. I want niwe na huo moyo wa kwa na watoto wao, niyo perseverance na upendo. Na pia whatever I'm stealing those kids ipate kuingia. Teachers should go back in school, should do more research. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ Peter Mucheru akiuga itanya inene nĩ gũtigĩrĩra nĩ makinyĩra ciana ciothe kuona gũtirĩ mwana ũbatiĩ gũtunyũkithio mweke wa gũthoma kumana na wathe o wothe. Tarĩu nyingĩ iria tũricivaga haha nĩ mwana ũtangĩthiĩ nginya kĩoro, aingĩ matingĩhota kwaria, matingĩhota kwĩhe irio. Tarĩu acio tũmekũ graduate-aga ũmũthĩ rĩ ngĩricive kĩrathi kĩu ndarĩ na guoya mũingĩ mũno. But when I'm handing them over ũmũthĩ rĩ ona ndĩmũkenu tondũ ndĩramenya nĩ tũrachivire kĩrĩa tũrendaga. Koguo hena maũndũ maingĩ tũkwenda gũcenjia. Ũndũ wa mbere nĩ gũcenjia mentality that hatirĩ mwana ũcagũra gũciarwo ũrĩa ahana. Mucheru augĩte makoretwo makiamũkĩra ciana irĩ na mawathe matiganĩte ta arĩa marĩ na cerebral palsy, autism na arĩa macereirwo nĩ kwaria. Mainly arĩa tũrona nĩ delayed developmental delays
acio angĩ nĩ delayed speech, acio angĩ nĩ autism, very mild, cerebral palsy, twina cases cia health impairments na ciana ingĩ tuno neglect, na acio angĩ tugakora nĩ delayed development na nĩcio cases nyingĩ mũno, most after COVID-19. Tuna tũrĩa tuothe twaciarirwo 2019, 2020, 2021 na 22 tuingĩ tũcereirwo. Gĩkeno gĩa thukuru ũyũ nĩ kuona nĩ mahe aciari taya mwĩhoko, kuona aingĩ ao makoragwo makuĩte ngoro. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirore. Nĩ gĩkeno kĩnene kuona mũndũ ũrahota gũteithĩrĩria aciari gũcenjia na kwagĩrithia mĩtũrĩre ya ciana ciao gũtekũmakania mwana ahana atĩa, tondũ goguo agakorwo akiuga gũtirĩ mwana ũcagũra gũciarwo harĩ na wathe. Na tukĩhũgũkĩra riboti ĩngĩ nĩ atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ arĩmi maraharĩrĩria mĩgũnda kũhanda itũũra-inĩ rĩa Kangai imwe kaunti-inĩ ya Kirinyaga ene ndegwa cia kũrĩma marahũrĩra ngita mũhuko kuona kahũa kao keruhĩte kwĩruha. Edward Kariuki ũrĩa ũrĩmaga na ng'ombe akoretwo agĩtharanwo nĩ arĩmi akĩrĩkia mũgũnda ũmwe akerekera kũingĩra ũrĩa ũngĩ, rĩu agĩtarĩria ũrĩa wĩra ũyũ ũgacĩrithĩtie mũtũrĩre wake na ũkamũhotithia kwĩyonera ciringi ya kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Wainĩ na Wakĩarie nĩ aranĩirie nake na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri arĩmi makoragwo moĩ ng'ombe nĩ cia kũigwo kiugũ ikaheana iria na nyama, ĩndĩ itũũra-inĩ rĩa Kangai imwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga irokaga kĩbaro ta mũndũ na hwainĩ igakorwo ithũkũmĩte mbeca. Edward Kariuki turamũkora arĩ wabici-inĩ yake hamwe na ng'ombe ciake igĩrĩ, na kĩbarũa kĩa ũmũthĩ nĩ kwenja ngwacĩ na macoke marĩme mũgũnda-inĩ ũyũ nĩguo kũũharĩria nĩ ũndũ wa kĩmera gĩkĩ, wĩra ũrĩa Kariuki aratũtarĩria akoretwo akĩũruta kwa ihinda iraya. Gũkũ ndambĩte ngandĩkwo kĩbarũa gĩa kũrĩma na ng'ombe, na rĩu ndarĩma